Kambuni ciothe iria iheanaga motungata ma maai gũkũ bũrũri-inĩ ciugĩte nĩ irathiĩ hathara igũrũ rĩa maai marĩa andũ makoretwo makĩhũthĩra rĩrĩ kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19 na maai macio makaga kũrĩhĩrwo. Kambuni ici irogotaga makĩria ma ciringi birioni 1 o mweri iria Akenya marĩhagĩra maai, no rĩu maroiga mararogota ciringi milioni 500 tu o mweri. Tupa uwezo wa kupatiana maji safi na kushughulikia maji taka katika taifa hili, tunahitaji bilioni 1 na milioni 700, na unakuta sehemu kubwa inaenda katika kulipa mishahara kama milioni 900, kuna milioni 250 inaenda kulipia nguvu za umeme. Hathara ino yonekanite thutha wa kũrio nĩ thirikari matikarĩhie maai matũra-inĩ mamwe ta marĩa mena ũingĩ wa andũ nĩguo Akenya makinyanirie ikĩro cia ũtheru njĩra-inĩ ya gũtigĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 ndũnatamba. Kutoka karibu bilioni 1 na milioni 500 mpaka saa hizi tunaokota karibu tu milioni 500 peke yake. So tunasema kuenda mbele itakuwa vigumu kuendelea kutimiza majukumu yetu ya kusambaza maji safi. Rĩu Akenya maya gũthiĩ na mbere gũkaya nĩ wagi wa maĩ, kuona honge ici iroiga itirĩ na mbeca cia kũgũra indo ta dawa iria ihũthĩkaga gũthambia maĩ magĩkaheo mũingĩ. Katika ule usafi kuna dawa ambazo tunatumia kama chlorine, ile inafanya disinfection. Sasa utakuta dawa hii haiko katika taifa hili, tunatoa nchi za ng'ambo, na unakuta kwa sababu watu walipata ile itifaki ya kwamba hakutakuwa kukatwa kwa maji, na watu wengi katika taifa hili wanaelewa maji yakatwe ndio walipe. Sasa unakuta yale mapato ambayo yanaingia katika kampuni za maji yamepungua. Kambuni ici nĩ hamwe na kambuni ya maai ya Nairobi, ya Mavoko, ya Mombasa, ya Murang'a, gatagatĩ ka ingĩ iria iheanaga maai gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa wakati huu serikali ingeingilia ili ipatiane msaada wa zile ambazo tunaita direct costs za muhimu, upande wa kemikali, nguvu za umeme na mishahara. Ceceni makĩria ya 3,000 nĩcio kambuni ici ciugĩte ikoretwo ikĩheana maĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ wothe gũtarĩ marĩhi o mothe. Kambuni ici ciumĩrĩte gũteta o rĩrĩ aikari a matũra mamwe ta Nairobi maratinda na mĩtũngi mũgongo magĩcaria maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ. Kwĩragwo maĩ nĩ muoyo na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata makĩria Akenya marabatara ihinda-inĩ rĩrĩ, mũrigo ũrĩa honge ici iratigĩra ministry ĩno ya maĩ kũgerera thirikari. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Upper Hill, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.